Nake mũcirithania wa igoti tũgĩru niwe Mũcirithania Ibrahim nĩ arathikirwo kũrĩa gaburi-inĩ ga ithiramu ga Kariako o nĩ thutha wake gũkorwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda na thutha ũcio gũkorwo akĩhurũka. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga hamwe na atongoria angĩ matongoretio nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi maririkanĩte mũtigaire ta mũndũ ũratungatĩire bũrũri wake wega na mũndũ ũrendete gũkinyĩra kĩhoto. He was one of those judges who was diligent in his work. As Mr. Kisi has said, and I can confirm and I can say that without any fear of contradiction, Justice Ibrahim was one man who never tolerated anything to do with corruption. Among the most outstanding things about Judge Muhammad Ibrahim is his commitment to the values of dignity, values of